Halo, mwathani agocwo nĩ ndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ gagũthiĩ na mbere kũrĩanĩra kiugo kĩa Ngai kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno itũ ya rwĩga rwa mana. Ngai angĩrogocwo irora rĩ mũthenya wa gĩthurano na ndĩna mwĩhoko nĩ ũraumagarire na ũrathiĩ ũraikia kura yaku. Ũguo nĩguo tũronire mũthenya wa ira atĩ tũhana ta ciana cia Ngai nĩ tũrĩ na responsibility ya gũthiĩ gũikia kura. Ndĩretĩkia atĩ nĩ ũrathire na ũraikia kura na rĩu twĩ handũ tũcũthĩrĩirie tuone maumĩrĩro megũkorwo mahana atĩa. Na tũhana tũcũthĩrĩirie maumĩrĩro rĩ, nĩ wega twĩyũrie atĩrĩrĩ, wendi wa Ngai rĩ ũkoragwo ũrĩ ũrĩkũ maũndũ-inĩ megiĩ gũkenerera ũhotani. Nĩ kũrĩ amwe aitũ candidate aitũ nĩ mekũhotana na nĩ ndĩramenya nĩ tũkũigua wega na nĩ tũgũkena, no twĩna responsibility ĩrĩkũ tũhana ta ciana cia Ngai gũkenerera ũhotani? What is a believer's responsibility in celebrating victory? Nĩguo ndĩrenda twĩyũrie mũthenya wa ũmũthĩ, na rũciũ nĩ tũkarora twĩyũrie atĩrĩrĩ, ĩna arĩa mahotwo rĩ, responsibility yao rĩ ya gũgĩcakaya nĩ ũndũ wa kũhotwo rĩ ĩhana atĩa? What is a believer's responsibility thĩinĩ wa gũgĩcerehekea na gũkĩra Ngai nĩ thengio maũndũ ma ũhotani? Reke njuge atĩ kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtwĩrĩte kana nĩ gĩtwathĩte tũhana ta ciana cia Ngai ũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩkenerera ũhotani, tondũ rĩu ũhotani ũrĩa wothe tũkoragwo twĩ naguo rĩ umaga kũrĩ Ngai. Na nyambĩrĩrie na kuga atĩrĩrĩ, ũhotani maita maingĩ ndũkoragwo ũrĩ ũrĩa tuonaga na maitho, na maita maingĩ ũhotani nĩ wonekanaga ona rĩrĩa mũndũ ahana ta arahotwo. Kĩgũririkania ũhoro wĩgiĩ gũkua kwa mwathani witũ Jesũ Kristo arĩ mũtharaba igũrũ, onekanaga ta mũndũ mũhote, ndonekanaga ta njamba, ndonekanaga ta mũndũ wĩna any chance. No reke ngwĩre arĩa twĩtĩkĩtie mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũmenyaga atĩ thĩinĩ wa kũhotwo kũu onekanaga ta ahotetwo nĩkuo kwarĩ ũhotani. Ahotanire rĩrĩa onaga ta ahotetwo. Ũguo rĩ ũrĩa tũinterpretaga victory maita maingĩ tiguo Ngai ainterpretaga victory. No reke twĩyũrie atĩrĩrĩ, tũhana ta ciana cia Ngai rĩ, rĩrĩa andũ aitũ mekũwini rĩ, tondũ nĩ mekũwini na megũkĩheo thumbĩ, aheo certificate ĩyo nĩ wahotana, yathi ya pisho nĩ wahotana, responsibility itũ ya gũkenerera ũhotani rĩ tũhana ta ciana cia Ngai ĩhana atĩa? Maandĩko matwĩraga thĩinĩ ibuku rĩa Kũguũrĩrio 4, njĩtĩkĩria thome mũraini wa kuma mũraini wa 9. Maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, rĩrĩa rĩothe ciũmbe icio irĩ muoyo ikũgoca na igekĩrĩra na igacokeria ngatho ũcio ũikarĩre gĩtĩ kĩa ũnene, o ũcio ũtũũraga tene na tene rĩ, nao athuri acio 24 megũithagia mbere ya ũcio ũikarĩire gĩtĩ kĩa ũnene na makahoya ũcio ũtũũraga muoyo tene na tene, maigaga thũmbĩ ciao mbere ya gĩtĩ kĩu kĩa ũnene makoiga atĩrĩ, we mwathani na Ngai witũ rĩ nĩ wagĩrĩire kũgocwo na gũtĩo na kũgĩa na ũhoti, nĩ gũkorwo nĩwe wombire indo ciothe nacio ciũmbirwo nĩ ũndũ wa kwenda gwaku na ikĩgĩa muoyo. Maandĩko maratũririkania mũthenya wa ũmũthĩ atĩ responsibility itũ ya gũkenerera ũhotani tũhana ta ciana cia Ngai nĩ kuoya ũhotani ũcio Ngai atũhete na tũkaũiga mbere ya magũrũ make. Nĩ kuoya thũmbĩ ĩyo Ngai atũhete, na reke njuge nĩ tũgĩaga na njĩra nyingĩ cia gũcelebrate ũhotani, to maũndũ ma gĩthurano ta gĩkĩ tũrarĩ nakĩo na andũ arĩa megũthurana. Unfortunately kana fortunately reke njuge nĩ andũ kĩũmbe mekũhotana, na amwe aitũ arĩa tũracelebrate andũ acio matigatũririkana rĩngĩ, no thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩ tũkoragwo na instances kũrĩa tũracelebrate ũhotani. Nĩ tũtuĩkaga andũ a gũcelebrate ũhotani tũgĩka atĩa? Rĩrĩa twathoma na nĩ ũraheo thũmbĩ ya kũgraduate, rĩrĩa ũraheo degree ĩyo kana master ĩyo, ũiguaga atĩa? Nĩ tũgĩaga na chances cia gwĩka atĩa cia gũcelebrate ũhotani? Hihi no wathiĩ handũ tũkoretwo na mahenya marahanyũkwo, nĩ wakinya handũ nĩ wahotana, wagĩrĩirwo nĩ kũbehave atĩa? Tokorwo nĩ cira wĩnaguo igoti-inĩ nĩ wahotana, wagĩrĩirwo nĩ kũbehave atĩa? Ciana cia Ngai maũndũ megiĩ ũhotani rĩ magĩrĩirwo nĩ kũbehave atĩa kana magĩrĩirwo nĩ gũtĩithia Ngai atĩa? Maandĩko matũririkania athuri 28 marĩ matu-inĩ, ĩyo nĩ mbica ya kanitha tũraheo thĩinĩ wa Marko, ĩratwĩra atĩrĩrĩ, moyaga thũmbĩ ciao iri cia ũhotani, makoya maũndũ manene marĩa macibire, makoya certificate ciao, icio nĩ thũmbĩ, magacioya magaciga mbere ya gĩtĩ kĩa ũnene, makaiga mwathani, we Ngai wika nowe wagĩrĩire, ti ithuĩ twagĩrĩire, ti ũhotani witũ, ti ithuĩ mwathani mwega, ti kũrĩa tũrĩ ega gũkĩra andũ arĩa angĩ, ti kũrĩa tũrĩ ogĩ gũkĩra arĩa angĩ,
aca matiambagĩrĩria gũthikĩrĩria arĩa angĩ makĩmwĩraga inyuĩ mũrĩ irimũ, inyuĩ mũhana mũtariĩ, moyaga thũmbĩ ciao cia ũhotani magacitwara mbere ya gĩtĩ kĩa Ngai, makera Mwathani we wika nowe wagĩrĩire. Noguo nĩguo Ngai aratwĩra twĩke. Kahinda gaka rĩrĩa arĩa tũrasapotaga, arĩa Ngai aratũtongoririe gũsapoti thĩinĩ wa gĩthurano kĩu kĩrathirire, rĩrĩa matangathwo rĩ na twaigua candidate aitũ nĩ mahotana rĩ, nĩ kahinda gaitũ ga gũthiĩ mbere ya Ngai na tũkaiga thũmbĩ citũ mbere ya Ngai, tũkera Ngai ti ithuĩ, ũhotani no ũkorwo wĩ wa tũhũ angĩkorwo ndũkũnengere Ngai. Kũrĩ andũ aingĩ mũno manahotana, reke ngwĩre ũguo, magacoka magacũthĩria makarigwo. Rĩu rĩ, na reke njuge as a matter of fact, kĩhĩtahĩtano nĩ gĩkoragwo kĩna cama gũkĩra ũhotani, tondũ gũkinyaga handũ karigwo rĩu macio mothe rĩ nĩ ũndũ tu wao, ũgakinya handũ ũkarora what you put in na kĩrĩa wona. Na rĩu ũhotani kũrĩ ciana cia Ngai wagagĩrĩra, woya thũmbĩ yaku ya ũhotani ũkamĩgũithia magũrũ-inĩ ma Ngai, ũkera Mwathani ti niĩ, ũkera Mwathani ti kwĩrutanĩria gwakwa, ũkera Mwathani ti kĩyo gĩakwa, ũkera Mwathani ti kũrĩa tũrĩega gũkĩra arĩa angĩ, aca nĩwe watũhotanĩra na nĩwe watũteithia kũhotana. Ũhotani wama kũrĩ ciana cia Ngai rĩrĩa moya thũmbĩ ciao magacitwara mbere ya magũrũ make, makera Ngai ũyũ ti ũhotani witũ, ti ithuĩ, nĩwe watũhotanĩra. Makera Ngai kũhotana gwitũ kwa rĩu na mahinda marĩa magoka nĩwe watũhotanĩra. Ũhotani ũtuĩkaga wa tũhũ ũtangĩoya thũmbĩ yaku ya ũhotani ũmĩtware mbere ya Ngai. No celebrate results cia candidate yakwa arĩa marawinire. Nĩ ngwenda gũkũ encourage my brother, my sister, woye thũmbĩ yaku ya ũhotani, woye gĩkeno kĩu, woye ndũhi ĩyo ũmĩtware mbere ya Ngai, ũmĩgũithie magũrũ-inĩ make, wĩre Ngai we wika nĩwe wagĩrĩire. Toguo twathoma atĩ we Mwathani na Ngai witũ rĩ nĩ wagĩrĩire kũgocwo na gũtĩo na kũgĩa na ũhoti, nĩ gũkorwo nĩwe wombire indo ciothe nacio ciombirwo nĩ ũndũ wa kwenda gwaku na ikĩgĩa na muoyo. Kinya ũhotani ũyũ nĩwe watũmbĩra, kinya gũcangarara gũkũ nĩwe watũmbĩra. Twara ũhotani waku mbere ya Ngai. Nĩ tũgũthiĩ na mbere rũciũ, nĩ tũkarora atĩrĩrĩ arĩa mahotwo, nĩ kũrĩa moitũ mekũhotwo, mahotwo nĩ magĩrĩirwo kũbehave atĩa rĩrĩa maigwo nĩ mahotwo. Thiĩ mbere ya Ngai ũneane thũmbĩ yaku mũthenya wa ũmũthĩ. Rũciũ nĩ tũkona ũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩbehave rĩrĩa tuona ta twahotwo. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho Ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩra kiugo gĩaku na gũtũririkania tũhana ta ciana ciaku twĩna responsibility ya kũrehe ũhotani witũ magũrũ-inĩ maku. Ũhotani witũ wagagĩrĩra rĩrĩa twaũneana kũrĩ we. Na nĩkĩo ingĩhoera my brother na my sister kĩhinda gĩkĩ maracũthĩrĩria maumĩrĩro ma kura, na nĩ kũrĩ andũ marasapotaga na nĩ mekũhotana. Mwathani ũmahe humility, ũhoro wa ku accept ũhotani ũcio na njĩra ya kwĩnyihia, na mone guoko gwaku nĩkuo kũramarũĩrĩire. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria. Thiĩ na mbere kũhe bũrũri witũ thayũ, na ũthiĩ na mbere gũtũũrĩra ũgĩtuĩkaga wega, tha ciaku na ũtugi waku cionekane thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Twagũtĩa na twakwenda thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya na twĩtĩkia. Amen. Amen. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Ndacokia ngatho nĩ ũndũ wanyu kũnyitanĩra hamwe na niĩ Kamau. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa message yaku. Ũhotani witũ tũtware magũrũ-inĩ ma Ngai, tuone ũrĩa Ngai agĩtwĩkĩra. Mũtindie thayũ na candidate waku ahotane. Ũguo nĩguo ingĩkũwish na ũgĩe na tha cia Ngai na ũtugi wake mũthenya ũyũ wĩ wothe. Tindia thayũ na ũrathimwo. Asante sana.